Karibu sana mwiroreline dako kwa toge ni chanelini noito. Kuma kesi ya ututuri ya wage kuokia Jeff Mwadhi ya ajie kwekuoli tarigine DCI. DJ Fatxo ni akoretwa akirete na kuoneka ategu shokereria nendaine cia keshio kinyaniria ona hanini. Na rĩu ũthuthuria ya ũrĩkĩtie kũrĩka na fairo ikanengerwo DPP na nĩgetha auge mwerekera ũrĩa ũngĩ ũkuoyo. Andũ aingĩ nĩ meyũrĩirie atĩ kũringana na ũrĩa kwĩrĩtwo thĩinĩ wa ũthuthuria ũcio, Jeff Mwadhi ahoteka gũkorwo nĩ kwĩruta erutire muoyo. Ũhoro ũrĩa ũkoretwo ũgĩtamba mũno nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na andũ aingĩ magakorwo makĩregana naguo na gwĩtĩkia atĩ DPP nowe ũngĩkorwo oĩ kĩrĩa kĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa fairo icio na magaikara metĩkĩtie atĩ kĩhoto kĩa Jeff no kinya gĩkoneka mũthenya ũmwe. Na rĩu girlfriend wa DJ Fatxo ni aikarĩte arĩ positive na kwenda gwĩtĩkia atĩ DJ ndarĩ na mahĩtia. Ni akoretwo akĩmũmĩrĩria ihinda kwa ihinda na kũmwĩra atĩ nĩ ekũhotana. Mũirĩtu ũyũ ũĩkaine ta gathoni wa rũgũrũ. Rĩu ni arĩtie ũũru na gũcokeria mũrũmĩrĩri ũmwe wake ũrĩa ũkĩte na kũmũria DJ Fatxo angĩkorwo arĩ mwena ũrĩkũ kwa ihinda rĩrĩ. Ni acokeirie mũrũmĩrĩri ũcio na kũmwĩra atĩ DJ arĩ mũgongo-inĩ wake akomete. Gathoni akĩoneka atakenete ona hanini nĩ ũhoro ũcio. Na niathiete na mbere na kuga ate, karma says when you destroy someone's life with lies, take it as a loan, it will come back to you with interest. Gathoni akienda kuga ate, mũtũrĩre wa boyfriend wake DJ Fatxo ni ũrathũkio ni andũ na maũndũ matari mama, na acio maraũthũkia. Nimekwamũkĩra mũcara wao ũrĩ na faida igũrũ rĩaguo. Mwĩroreri hihi wĩna mawoni marĩkũ igũrũ rĩgiĩ ũhoro ũyũ? Ngũcokeria ngatho ni kuona video ĩno.